Orere mbura yambiriirie kura miena itiganite guku bururi-ini, aikari a itura ria Gachie kuuma mwena wa Kiambu nimarurunganite makiuga Ciaigana ni Ciaigana kuona makoretwo makihoya atongoria ao mamathondekere barabara gwa kahinda ka miaka itano riu no makaya mao matigana kuiguo kwana mai thaici kwana mai ona no muone kwana mai na ni barabara ati turerwo ati ni rathondekwo na ikarite more than 5 years itari rathondekwo twiragwo hindi cio tuni rathondekwo ni rathondekwo andi rathondekwo nginya thaici riu turagia atiriri bara ino nitwambirie kugoma kindu ta miaka itatu riu mihituku ona nita miaka itano kuuma gabogo nginya atanaingira umuthi uyu tuturaga turiraga same thing o kiria twariraga miaka iyo kwani kuli happen nini. Aikari aya maugite muturire wao ni urituhite kuona barabara ino ndirahitukika muno makiria ihinda-ini riri mbura yambiriirie kuona ona guthie thibitari ni thina riu thaici bara ni maria matheri ngari guku no athara turathie ni ndwa kunanga sethi na guthukangia maguru atumia matirahota nginya guthie thibitari iri haha iguru no bara thibitari ihoire marima thaici riu marima macio maihoire mai thaici ona ambulance ndingota gukua mundu ni ukorwo na emergency guku thibitari no itu ya Care Level 4 hospital no nginya gukua mundu ambulance ndikuga tondu na igukigera ku. Aikari aya maiyuritwo ni matuku ya uthiu-ini maroria thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti ino itiga kumatiganirie ni mathondekere barabara niguo mahote gucokerera muturire wao matakugirikariria marathi gutabania biacara ciao ona kana kwamukira motungata ma muingi angikorwo ni kumuhoya no tumuturirie nginya ndu na tutiretigira gikubai tuturie ndu If you have ever seen citizens beg for a service, now you have seen it. Aikari aya maugite maraikara na hahu ya kugwatio mirimu ire yumana na mai magiko ta kuharwo gatema kuona njira cia mai magiko ni ciehingite ni kwaga gutherio. Ngiribotera Inooro TV, jetagwo Kate Muthoni.